Tariki ikumi na inya mweri uyu wa mugwanja ni muthenya wa bata kuri Bethwa Njiru Muraya tondu ari na ukuru wa miaka 90 agakorwo akiruguria ibuku riake riria kuringana nake ni ria kuhe andu mwihoko kugerera rugano rwake na makiria kuri mwana wa kairetu na ibuku ri nikio ndiri andikite nigetha mundu athoma kaigua ndiri handu da thuirira ndathiaga ngikaga na mbere na mbere ni guthoma ukona maikuruka na mabato no muhaka no ni maiguru ndi mikinyeti harere na ndukanambiriria undu ugene waremwo hindi ciothe wambiriria undu ona ngikorwo ni waremerera haha don't give up thiä wikire hinya uthiä umenye wako guthiaga haria na riu maguru ni maremera haha huruka ucoke ukire na utigirire haria ukwendaga guthiä ni weka atia ni wakinya agikinya kuhuruka wira muturire-ini wake wa Njiru uria umete kaunti-ini ya Murang'a anakorwo ari kionereria kia marihi wa wirutaniria na ucamba ona atumia matari megira mweke wa utongoria uhoti wa Njiru watamburirwo otene na agituika umwe wa aria maturiire atumia Njira githurwo ka Njira githurwo deputy mayor ndaikara kuo miaka itatu ngiigua riu tamu ithatu ngiigua riu ndi ucio ti wira wa gutindaga guku ni ta gute wira na tindi gutiari kamucara no tarawa ni kuria mbuguthie gucerio twari deputy mayor cia tatu thiini wa Kenya mwari wa Kenyatta Margaret na mutumia ungi wari wa Embu na nie ni ithuĩ twambiriirie kuheo giti kiu thiini wa Kenya ona aria mamuthuraga mari na kioneki kinene nene tondu mendaga atuike mia wa mbere mutumia wa Murang'a na nie ndiendaga wira wakwa ukinyio handu turaturwo ngimera reke nduike deputy no nduyu muthuri wetagwo John wa Moda nini atuike mea na ndi muteithagiriria ekaga uguo riria guka ageni agatira tondu ui kwaria githungu riu nanie twakiaragia na ageni aria matiirwo moka gucera kwa muthubari ngobia ĩngĩ ya ũtungata kũrĩ mũingĩ yarĩ ya gũtongoria gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake rũhonge rwa Murang'a kwa ihinda rĩa mĩaka 16 ĩyo yarĩ tũgathiũrũrũka every division gũthomithia atumia ũrĩa magĩrĩire kwĩiga na kũiga mĩciĩ yao wega ũcio nĩguo wĩra wa maendeleo ya wanawake na kũmake sure gũtirĩ mwana ũtarathiĩ thukuru na wee wĩ mũtumia ndũgategemeage o mũthuri no wambĩrĩrie kuoya nyeni haha matharũ uige harĩa bara na wendagie na wone tũbeca twaku ũguo nĩguo twathiaga tũkĩmataraga na kuona hĩndĩ ĩyo ũndũ o wothe wa kwambatĩria atumia nĩ watũngagio ũregani kũringana nake ũtongoria wake ndũngĩagĩire na maciaro korwo nĩ agũraga guoya ũrũmere twarĩ naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩatũtũngirie kwanja ndahetwo ngari kuma Nairobi na ndereba nĩgetha tũhote gũthiũrũrũka district yothe twathiaga na ngari ya kuma Nairobi rĩu koguo tũtiathiaga tũrĩ na ũhoro wa guoya kana harĩa arũme kana gũtirĩ twameraga ona ithuĩ tũrĩ andũ kũngĩ kũrĩa atigĩte na thutha rũri rwa ũtungata wake nĩ kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral mwena wa Murang'a kũrĩa arĩ ũmwe wa ambĩrĩria a gĩkundi kĩa atumia kĩa Mothers Union twambĩrĩria tũrĩ atano tũgĩtwarithia Mothers Union tũkĩingĩha rĩu wĩra ũcio naguo ngĩtwarithia na mbere mĩaka 26 wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ mũtumia ona ũrĩa ũngĩ nĩ atuĩka we mũkenerere no harĩa ũngĩhota kũmũteithia ũmũteithie hĩndĩ ciothe ingĩona mũtumia athiĩte handũ akanenehio njiguaga tarĩ nĩ ndanenehio Wanjiru arauga arĩa marekĩra ũhoti wa atumia mageca nĩ arĩa makunĩkĩirie ũhoti wao na magetĩkĩra gwĩkĩrwo marũri ma andũ a kwĩhoka arĩa angĩ maũndũ-inĩ mangĩhota kwĩĩkĩra this is the time atumia tũũkĩre ti hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya cũcũ rĩu nĩ mũkĩre mũige mĩthuru thĩ tũrute wĩra nĩ ũrona nĩ maratuo ona kĩrĩa ngabana na gũtiarĩ ngabana rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ a deputy mayor nĩ ta twarĩ magabana ĩni na rĩu nĩ gũtirĩ gĩtĩ mataraheo ĩni kĩrĩa kĩega nĩ gũthiĩ andũ meyũmĩrĩirie ũtiga gwĩtua ndĩ mũtumia no gũtirĩ handũ thakame yaku ndĩngĩrutwo na ĩrĩa mũthuri ĩrutwo cigwo harĩa ĩrwo na ĩno ya mũtumia kĩrĩa kĩmũthĩnagia mũno ngoro makĩria arora harĩa we na atumia angĩ mambĩrĩirie nĩguo atumia matambũrwo nĩ kuona mũndũ ũrenyarara kana kwĩhũthia
na mutumia no muhaka tuike mutumia hare ari na ngikwihoka we mwene ri ungicoka tondu ndugutire mundu taumaga thino atuike ri we mutumia wihokete ati muthuri no ri kuhe irio ri agwe ri ciana ni guthi mungithie nacio mairima wirutire hinya waku wirutire wira nigetha nawe wirugamie mundu ndakaneire na gutiri undu utangika ungikorwo ni utuite na ngoro yaku ni ukwenda tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩkũngũĩra Beth Wanjirũ Mũraya njĩtagwo Gathoni Wanjihia